ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ yo ya
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũci-inĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũci-inĩ, o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ noguo ũrio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria,
kiangano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa ciera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria Mahoya rĩkwagĩrĩre tondũ wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria Mahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Matuko maingi nginya kĩnunga arata na andũ othe mamuthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa nĩ Ngai ndagwĩta mũkunoria Mahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria kwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria ona mĩciĩ Ngai wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria iheo mwanya mwanya baba wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mũkunoria nowe. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cigongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ningenetio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia, kumenyerera na kundua kiumbe kieru. Mwathani arogocwo. Uiganwo ni wega wa Ngai na uiganwo ni utugi wa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno akumenyerere maũndũ-inĩ mothe. Rekei tutuĩke aruti wĩra hamwe na Kristo nigetha tugatũrania na Jesu Kristo miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũci-ini nigetha tutungate Ngai witũ hamwe, tuthaithe Ngai witũ hamwe, tugoce Ngai witũ hamwe na tutwarane na kiugo kia Ngai nigetha githie gitutongoretie na nginya gitigirire ni giatukinyia uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na ũtonania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayo na ũtugi ũrogĩa na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndimũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, ngamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, tugetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ndimũtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ũrĩa mũũru, ngamũtigithũkania na magongona ma Saitani, ngamũtigithũkania na magongona mago na aragũri rũci-inĩ rũrũ. Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe na ũhotani wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, we wĩ mũrathime, we wĩ mũririkane, we wĩ mũhotanĩre, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Muthenya wa ũmũthĩ reke ũkorwo ũrĩ muthenya wa kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, wĩ mũrathime nĩ Ngai na wĩ mũririkane nĩ Ngai wa igũrũ. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria ikũrigicĩirie hau ũrĩ, iria ikũrigicagĩria gwaku wĩra-inĩ kana kwanyu wĩra-inĩ, na iria ikũrigicagĩria nginya gwaku nyũmba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru ũrĩa ũbuatanaga nawe, tondũ kũrĩ ũru ũteng'eranagia nawe mũthenya na ũtukũ, ndũrĩ hĩndĩ ũgũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara iria iteng'eranagia nawe nigetha ikũhũmie, nigetha ikwagithie thayo, nigetha ikwagithie hinya, ndagũtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ya Saitani ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ a Ngai, we Saitani ndegũkuona tondu wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ Saitani ndetuona tondu ũrĩa tũtongoretie nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Mwathani arogocwo. Ndahũndũra ũru wothe ũrĩa werekeirio na kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndanina mbara ciothe iria cierekeirio na kũrĩ ithuĩ rũci-inĩ rwa ũmũthĩ. Ndanina mĩrimũ yothe ĩrĩa yerekeirio na kũrĩ ithuĩ rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndanina mĩtino yothe ĩrĩa yerekeirio na kũrĩ ithuĩ rũci-inĩ rwa ũmũthĩ. Ndanina na ndathengia ikuũ cia mĩthemba yothe, premature death, iria cierekeirio na kũrĩ ithuĩ na ciana citũ rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twatangatha tuiga Jesu witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ cirĩ hamwe na ithuĩ, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara iria ũthugundĩirwo nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao ũtoĩ
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ agũtoranĩirie mbara icio, atũtoranĩrie mbara icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũru ũrĩa ũthugundĩirwo nĩ nyũmba yanyu ũtoĩ ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ biũ, tũgĩtĩkia ithuĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Roho wothe wa mathĩna ũrĩa wathagĩrĩrio kũrĩ andũ a Ngai twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathĩna mothe marĩa marabangwo matũkinyĩrĩre nĩ ihumo citũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ihumo citũ itwĩtagia thukuru, itwĩtagia primary, itwĩtagia secondary, nginya andũ aya aku tũkarotaga tũgĩcoka na thutha thukuru, tũkarotaga tũgĩtwarithia mĩithikiri, twĩtigithũkanĩtie na mathĩna ma ihumo citũ, tũgetigithũkania na maruo ma ihumo citũ, tondũ harĩa tuoimire matieciragia nĩ tũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na ihumo cia kũrĩa a mami witũ moimĩte, tũgetigithũkania na ihumo cia kũrĩa a baba witũ moimĩte, tũgetigithũkania na ihumo icio ciothe, tũkarenga ndĩra ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgetĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na ĩgatwagĩrĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ihumo citũ, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ihumo citũ, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ĩngĩbangĩrwo kĩhumo-inĩ gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Twĩtigithũkanĩtie na ruo rũrĩa aciari aitũ magereire, magĩtunywo indo ciao, makĩingatwo mĩgũnda-inĩ yao, magĩtunywo nyũmba ciao. Ithuĩ tũtikũgerera ruo-inĩ rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa matonire, kĩrĩa magire kuona, ithuĩ nĩ tũkuona. Ũtonga ũrĩa matanyitire, ithuĩ nĩ tũkũũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno na igũrũ, ũrĩa ũhetwo hinya na wathani. Ũcio nĩwe twĩtigĩrĩte na nĩwe twendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa aciari aitũ matarĩkĩrĩirie motungata wa Ngai, ithuĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na wĩ na ruo rwa mawĩra matarĩkire ũtũũro-inĩ waku, rwa mawĩra matarĩkire gatagatĩ-inĩ ga aciari aku, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ithuĩ ruo rũu nĩ twehererio, mathĩna macio nĩ twehererio nĩ thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na nĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ruo rũrũ nĩ twehererio, mathĩna marĩa aciari aitũ marĩire ithuĩ tũtikũrĩa, tũtigũcokanĩrĩria indo tũcoke tũtunywo, tũtigũcokanĩrĩria ng'ombe tũcoke tũtunywo, tũtigũthondeka ithaka tũcoke tũke tũtunywo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo citũ itikũrĩra moko-inĩ maitũ na itikũhunĩra moko-inĩ maitũ, nĩ ndathime na nĩ ikũnyita moko. No ũtonga ũrĩa aciari aitũ matatongire, ũtonga ũrĩa aguka witũ matatongire na acũcũ witũ, nĩguo tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. To nginya magongona mao matũcokie na thutha, twetio ũtonga wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To mathĩna tũgũtũũra tũinaga, to maruo tũgũtũũra tũinaga, to mĩtino tũgũtũũra tũinaga, to mĩrimũ tũgũtũũra tũinaga ya ndĩra. Naguo ũtonga ũyũ ũhithĩtwo ha, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtonga ũrĩa guka witũ mangĩatongire na matiatongire, acũcũ witũ mangĩatongire na matiatongire, tondũ matioimĩranĩtie ngoro nawe. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twawĩtia rũciinĩ rũrũ ũke moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na kĩoho kĩa mathirĩ marĩa marĩ namo, kana nĩ ma mbũri kana nĩ ma ng'ombe, kana nĩ ma rũracio kana nĩ ma mĩthemba ĩrĩkũ. Twetigithũkania na thirĩ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩtie ũthamaki wa Ngai ũgũtũgitĩra na ũgũtũrũwĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutagwo mĩciĩ-inĩ itũ, kana manarutwo mĩciĩ-inĩ itũ, tũĩ na tũtoĩ, magũtũharagania, magũtũnina, rũciinĩ rũrũ nĩ twamokĩrĩra na twamacina na mwaki wa Roho Mũtheru,
twethambia na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona maria manarutwo iguru ritu ni aria tuciaranĩirwo nao, ni aria matuciarĩte, ni aria tungĩta tata, ni aria tungĩta guka, ni aria tungĩta mama. Magongona manarutwo kuma ihumo-inĩ cia mami witũ cia baba witũ muthamaki wa thamaki, twatigithũkania na magongona maya na twamacokia na kuria moimĩte. Ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuohoretwo nĩ thakame ĩrĩa ĩtacenjagia, ĩrĩa ĩtuangaga mĩhĩndo yothe na mĩnyororo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku Ngai nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Tũtoranĩrie mathĩna-inĩ marĩa twanagerera thĩinĩ wamo. Nĩ thengio nĩ gũtuohora maruo-inĩ marĩa twanagerera thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ago na Kalidei na aragũri na hoi mĩhianano arĩa twanarĩanĩra nao na tũkanyuanĩra nao thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, mahikĩte gwitũ kana mahikanĩtie gwitũ, moimĩte ihumo-inĩ citũ, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, irio ciao itigatwĩhia na itigatuoha, mĩario manoya makoha, mbica manoya makoha, nguo manaiya makahitha citũ, indo citũ manoya makoha. Twaciarĩria mwaki wa Roho Mũtheru marĩ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twerirĩria gũtũrania naguo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na rĩrĩa tũkuma mũhuro wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba yothe iria irekagĩrĩrio nĩ ihumo citũ, premature death, gũtiramakania gwitũ gũkuagwo andũ makinyia mĩaka igana. Nĩ ndetigithũkania na gĩkuũ gĩkĩ, nĩ ndagũtigithũkania na gĩkuũ gĩkĩ, nĩ ndagũtigithũkania na ikuũ cia ihumo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aingĩ kwao mĩciĩ nĩ njũĩ makuaga nĩ mĩtino ya barabara, makuaga nĩ mĩtino ĩtiganĩte, makuaga nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, nĩ tondũ nĩ ya kĩhumo kĩao. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, gũtirĩ ũndũ wa kĩhumo gitũ mũũru ũgũtũbuata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona manahandwo gwitũ mĩciĩ, tũĩ na tũtoĩ, marehetwo nĩ arĩa mahikĩte kuo, marehetwo nĩ arĩa mahikanĩtie kuo, tũmarehete tũrĩ athuri na tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu. Magongona manarehwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao na arĩa twĩciragia nĩ aitũ. Ngai tũtirĩ ngwatanĩro nao. Magongona-inĩ macio marutĩtwo, magongona-inĩ macio manaruta, tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩyohorithanĩtie na mĩnyororo ya ihumo citũ, tũgetigithũkania na mĩnyororo ya ihumo citũ, tũkeyohorithania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho wa mathĩna kwambatĩra ũgacoka thĩ nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ tũtigũcoka na thutha, nĩ twarega gũcoka thĩna-inĩ, nĩ twarega gũcoka nduma-inĩ, nĩ twarega gũcoka mawaganu-inĩ, nĩ twarega gũcoka cioho-inĩ cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tũrĩ arathime na tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai witũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohora, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtheria, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra. Hinya na ũnene waku Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtuanga mĩhĩndo yothe ya ihumo citũ, nĩ thengio nĩ gũtuanga mĩhĩndo yothe ya ihumo kũrĩa tumĩte, kũrĩa tũciarĩtwo, ona kũrĩa aciari aitũ moimĩte, kũrĩa mami witũ moimĩte, kũrĩa baba witũ moimĩte. Tũtuangĩte mĩnyororo ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona manarutwo kũrĩa mami witũ moimĩte, matwerekeire, merekeire kũrĩ ithuĩ nĩgetha matũhunithie moko maitũ. Twatuaga magongona maya mothe na twacokia kũrĩa aruti a magongona macio, hinya wa ũũru twaũcokia kũrĩa aruti a magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo, ithuĩ tũrĩ ohore nĩ kiugo kĩa Ngai, ithuĩ tũrĩ arathime nĩ kiugo kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo marĩtwa maya twĩtagwo matitongaga na matitoboraga, twatheria marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwaya gũkorwo marĩtwa maya twĩtagwo nĩmo makuaga ogo na ũragũri, nĩkĩo tũtũraga tũgiĩkaga, tondũ atata witũ arĩa tũtuĩtwo, acũcũ witũ arĩa tũtuĩtwo, ababa witũ mũkũrũ arĩa tũtuĩtwo, kwaya gũkorwo nĩo marĩ andũ a mbara, kwaya gũkorwo nĩo marĩ aiti thakame, kwaya gũkorwo nĩo marĩ oraganio na hĩndĩ ya
bara twetigithukanĩtie na marĩtwa maya tukoiga marĩtwa maya twĩtagwo ithuĩ nĩ marathime na tũmatheretie na tũkamamũra na thakame ya Jesu Kristo twĩohorithanĩtie na ũru wothe ũngĩtuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ twatuĩrie tũtigũtuĩrĩka na tũtikuoneka twetie security ya Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩtũrangĩre na tũmenyerere mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu roho wa marakara ũrĩa tũikagĩrio nĩgetha tũrakare twage ngwatanĩro njega na Ngai twetigithũkania na roho wa marakara twetigithũkania na roho wa maruo twetigithũkania na roho wa mathĩna twetigithũkania na roho nginya wa mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtorania wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ ritũ hinya wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ ritũ thayũ wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kwaya gũkorwo indo citũ ciairwo nĩ kĩhumo gitũ nĩ twaciĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki kwaya gũkorwo ũtorania witũ ũiyĩirwo gwa tata witũ na mama witũ nĩ twawĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe tuohorete nĩwe tũteithĩtie nĩwe tũhete hinya nĩwe tũhete thayũ ithuĩ wĩra witũ tũtirĩrutaga moko tũgathũkũmĩra andũ wĩra witũ nĩ ũgũtũteithia indo citũ iria tũkũnyita na moko maitũ nĩ igũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ indo ikũhurunjũkĩra moko-inĩ maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku ndaria ũtugi wa Ngai meciria maku matherio nĩ thakame ya gatũrũme mwĩrĩ waku ũtherio nĩ thakame ya gatũrũme ngoro ici citũ itherio nĩ thakame ya gatũrũme tũtungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro waku ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ũtũũro waku ndaria thayũ na riri wa Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku iganĩra nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũiganĩre nĩ mũgambo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũiganĩre nĩ kiugo kĩa Ngai tũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai tũtoranĩrio nĩ wega wa Ngai riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai twĩ guoko-inĩ kwa Ngai twĩtigithũkanĩtie na mathĩna mothe marĩa matata maitũ matuĩtwo marĩtwa marĩa twĩtagwo magereire ithuĩ tũtikũgerera kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamakana mũthenya barigici twamakanja mũthenya barigici marĩtwa maya twĩtagwo angĩ matuĩtwo baba wao mũkũrũ angĩ matuĩtwo mami wao mũkũrũ angĩ matuĩtwo mami wao mũnyinyi na tata wao mathĩna marĩa magereire timo tũkũgerera nĩ twamakana na nĩ twĩmunya twĩima ihumo-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuĩ tũrĩohore nĩ thakame ya Jesu Kristo tũrĩohore nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrĩohore nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwaya gũkorwo thĩ ya neciria kwaya gũkorwo kĩhumo gitũ kĩa neciria atĩ ithuĩ tũtirĩ ya gũtobora na tũtirĩ ya kumĩra tondũ nĩ kĩamenyerire kũũraga kĩrebu ĩrĩa kĩũragagĩra ithuĩ hau tiho tũgũkuĩra tiho tũgũthirĩra na tiho tũgũthĩnĩra nĩ tũrathiĩ tũthiĩte nĩ gũtongorio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahitha athuri aya nake na airĩtu ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya twehitha guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki tũgĩkararia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magongona mothe mararutwo nĩ tondũ witũ magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ witũ magongona mothe mogo na ũragũri mararutwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ tũtirĩ ho na tũtikuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũthamaki wa Ngai witũ ũronekana hinya wa Ngai witũ ũronekana ũtorania wa Ngai witũ ũronekana twĩtigithũkanĩtie na ihumo cia ndini citũ iria ciana tũrĩ iria ciana tũnyarira iria ciana tũikĩrie roho wa ũmaraya iria ciana tũikĩrie roho wa mathĩna iria ciana tuohana ikoha iheo citũ twĩohorithanĩtie na ndini ici tũkeohithania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana kĩgarũrũkaga thayũ na riri wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ ũrogĩa hamwe na ciana citũ
urogia hamwe na ciana cia ciana citu twaria kirathimo iguru ria ciana iria tuciarite twaria kirathimo iguru ria tucucu na tuguka twitu hinya wa Ngai witu wonekane iguru ritu maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru turi ohore na turi atoranirie turi ohore na turi aririkane turi arathime ruci-ini ruru thiini wa ritwa ria Jesu utorania wa Ngai witu rogia iguru riaku utorania wa Ngai witu rokuonekanira ukiumagana no kihunduka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru urotongorio ni wega wa Ngai urotongorio ni utugi wa Ngai urotongorio ni kiugo kia Ngai urotongorio ni riri wa Ngai urotongorio ni hinya wa Ngai ugitiri uria utamenyekaga uria utarie uria umaga guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya muno ugitiri ucio urotukinyirira riri wa Ngai urotukinyirira wega wa Ngai urotukinyirira kiugo kia Ngai kirotutongoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno twitigithukanitie na mikosi yothe tugetigithukania na mathina mothe tugetigithukania na maruo mothe tugetigithukania na mathina na mathire ma mithemba yothe tugetigithukania na mirimu ya mithemba yothe tukeohorithania na ikuo cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu twitigithukanitie na ikuo cia mitino ya barabara tugetigithukania na ikuo cia mirimu tukeohorithania na premature death tukoiga twi guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya guoko-ini kwa Ngai uria uri uhoti na ni tugaturania na Jesu muno wa Ngai uria uri iguru muno miaka itari muthia thiini wa ritwa ria Jesu twitigithukanitie na uhoi wa mihianano uria uri gwitu micii twitigithukanitie na wona oraguri uria uri gwitu micii twitigithukanitie na uria uri bururi-ini na tugetigithukania na uhoi wa mihianano uria uri makanitha-ini ma Perigamo thiini wa ritwa ria Jesu twitigithukanitie na uhoi wa mihianano tugatua matua mega na marumu ma kuga gutiri Ngai ungi tiga we kuga gutiri hinya ungi ta waku gutiri utorani ungi ta waku we niwe Ngai mutheru we niwe Ngai muthingu we niwe Ngai mwene hinya we niwe Ngai mwene uhoti we niwe Ngai uria tugutura tuinamirire ni twaregana na mihianano yothe ni twaregana na ngai ciothe itaiguaga ngai ciothe itahihagia ngai ciothe itaragia twetigithukania nacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twetigithukanitie na maroho mothe ma daimono tugetigithukania na uhoi wothe wa saitani tugetigithukania na maroho mothe ma saitani maria moimaga kusimu guka kunyarira meciria maitu guka kunyarira mirino itu guka kunyarira micii itu guka kunyarira utonga witu ni twaregana na maroho maya na twiga ithuĩ tũrĩ a Jesu Kristo muthamaki wa thamaki muro wa Ngai uria wi iguru muno tutiohetwo ni watho wa ndini ona ĩrĩkũ tutiohetwo ni watho wa makanitha ni tuohoretwo ni kiugo kia Ngai ni tuohoretwo ni unene wa Ngai ni tuohoretwo ni riri wa Ngai gutiramakania maundu maria turagerera thiini wamo gutiramakania maruo maria turagerera thiini wamo thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ohora biacara citu kuria ciohetwo ni ahoi mihianano Ngai ohora biacara citu kuria ciohetwo ni agona araguri Ngai ohora mawira maitu kuria ciohetwo ni aria mathukagia wira waku nigetha maumenererie na mauthukie ohora mawira maya mwathani ndaria kirathimo kuri andu aria mari mabururi ma nanja aria mawira mao mohetwo ni daimono aria mawira mao mohetwo ni saitani bara ciothe cia kiroho irarekererio uturo-ini wa andu aya mwathani nigetha makunyarare nigetha makumene ndani na bara ici ruci-ini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mawabici mao maria marutagira wira nyumba ciao iria marutagira mawira ndacitheria na ndaciamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ona aria mehariirie kuiga mawira ndaria kirathimo iguru riao biacara ciothe ikuigwo ni andu moimite kigongona-ini giki Ngai reka itikaharaganio ni saitani reke itikaninwo ni daimono reke irathimo cia andu itikoherwo riera-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hinya na utorania wa Ngai witu reke wonekane na kiugo kia Ngai witu kionekane hinya wa gutorania umaga guoko-ini gwaku Jesu we Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno toraniria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu mohorere indo ciao mohorere biacara ciao mohorere marua mao maria mohagwo ni saitani nigetha mahote kuruta wira Ngai torio turaga muoyo bara ciothe ciathiriirio kuri ndungata
ici ciana ihokeka na icunjĩ ciao cia 10 ciana ihokeka na mĩhothi yao mbara ciothe ciathĩrĩirio nĩ ago na aragũri ndaria roho wa kũnina roho wa kũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩma andũ arĩa mathiĩte ogo-inĩ na ũragũri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wĩonanie no ũhoti waku wonekane ũtorania waku reke wonekane eheria kĩndũ gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩragiria rĩtwa rĩaku rĩgocwo eheria kĩndũ gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩohete kiugo gĩaku eheria kĩndũ gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩngĩhũrithia wĩra waku na kĩrĩa kĩngĩmenithia wĩra waku kĩrĩa kĩngĩmenithia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũthaitha ũgĩthengie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũiguaga ndahitha ndungata ici guoko-inĩ gwaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩhotanaga ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ inene tarĩo na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tũgũtũra tũinamĩrĩire Jesu Kristo Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũtikũhoya Ngai cia Baali tũtikũhoya Ngai itaiguaga tũtikũhoya Ngai itaragia Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai no we wĩ Ngai na nĩ ũtũraga muoyo tene na tene twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe ũtugi-inĩ waku na thani ciaku tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũtirĩ na hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe twendete twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Mwathani na tũĩ ikuũ ciothe nĩ icoketio kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
Jetana ningweteka Guonie maundu manene mari hinya Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Nehare nondo geragera ndirio wiki Nende mushayo jayaga niende wiki Nekoreruo rukoragwo ngoro-inĩ Nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe
Wiroiga Yuthuragia ngoro Ukaithuria meciria Tondu ndungihithika Na nie Ngai munyumbi Ndakunengera ngoro Iyuirwo ni maruo Wina mulengoro ino Hallelujah. Ojehererie ruo. Ngai witu amurathime na amwike wega. Na Ngai witu oke nigetha atuteithie na atuthare maundu-ini mothe. Thayu no tugine wa Ngai na kiugo kia Ngai witu gutire hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Twi thiini wa Jeremia 10 kamuraini ka 20 na no turathoma thomete ira na Ngai witu ni mwihokeku ni atuhotithitie na karamu gakwa ndiu no worire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
turaragia uhoro wa hema kwanangwo, turaragia uhoro wa kiugo kia Ngai, kana nĩ twarĩtie uhoro ũyũ na Ngai agatwarĩria na ciugo nditũ mũno uhoro wa thama. Hau nĩ ngwendaga gũcokera hanini uhoro wa thama, uhoro wa kũingatĩrwo arĩa matũraga bũrũri ũyũ tamaikĩtio na kĩgũtha. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kũingatĩrwo thũ na uhoro wa thama. Ngwĩciragia uhoro wa kũingatĩrwo thũ na uhoro wa thama, na ngona kũingatĩrwo thũ nĩ kwega mũno. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kũingatĩrwo thũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nĩnjũĩ wanakorwo na thũ, wanakorwo na ũhoro ũcio wa thama, no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ thũ ĩrĩkũ yanakũgia mũno ũtũũro-inĩ waku, mũciĩ-inĩ waku, wanerirĩria kũingatĩrwo? Nĩ thũ ĩrĩkũ wanatigithũkanio nayo ũkona biũ biũ ĩyo nĩ thũ, na nĩ ndehererio thũ ĩno? No ririkane maandĩko nĩ moigĩte ndũgacanjamũke na ndũgakene rĩrĩa wona eki maũndũ ma waganu na ma wogogi makĩninwo. Ndũgecirie nĩwe, no nĩ wanaingatĩrwo thũ nĩ Ngai ũtũũro-inĩ waku. Nĩ thũ ĩrĩkũ ĩno nene wanaingatĩrwo kaigua nĩ wahũmũka? Bwana asifiwe sana. Nĩ thũ ĩrĩkũ ĩno wanehererio nginya kũrĩa wanaikara, kũrĩa wanatũũra, kũrĩa wanaruta wĩra, ũkehererio thũ ũkaigua haha Ngai nĩ andũĩrĩra, angĩkorwo nĩ aranjehereirie thũ yakwa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Njogu nĩ wacokia wega, na Ngai akũrathime. Tatiga kũrora thũ mũndũ, ta rora thũ ĩrĩa ĩgiragia ũgĩe ngwatanĩro na Ngai. Ngwĩciragia ũrĩa roho wa ũmaraya ũtheremaga thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ na ngoro-inĩ ya mũndũ, na ngeciria ũrĩa roho wa ũici ũtheremaga meciria-inĩ ma mũndũ na ngoro-inĩ ya mũndũ. Ngona atĩrĩrĩ, rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ harĩ thũ ciaingatirwo ũtũũro-inĩ waku, nĩ harĩ thũ ciathengirio mũtũũrĩre-inĩ waku, cikĩingatwo wĩroreire. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya thũ icio nĩ iragũcema, tondũ thũ ĩrĩa waingatĩirwo ndĩretĩkia nĩ yoimire thĩinĩ waku, tondũ thũ ya ũmaraya yendaga ũkue nĩ mĩrimũ mĩũru, mũrimũ wa HIV, ũkue nĩ STD na maũndũ marĩa mangĩ ũmaraya ũkuanagia. Nĩ ngũmataraga ũtukũ. Ngona thũ ĩyo ndĩtĩkagia ndĩakũninire. Ũguo thũ ĩno yokĩte ũtũũro-inĩ waku nĩgetha ũthire, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
nĩ kũrĩ mehereirio thũ ya ũici. Ũici rĩ ndwĩtĩkagia nĩ woimire thĩinĩ waku, tondũ ũici waingĩraga thĩinĩ waku nĩgetha ũragwo, nĩgetha ũhũrwo nĩ mob. Bwana asifiwe sana. Ũhũrwo nĩ kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa kũiya. No ũguo gũtiaikarire Ngai agĩkwehereria thũ ĩno. Thũ ĩyo nĩ ĩragũcario na ndagĩka-inĩ ĩno, ĩkoiga ĩhĩ ndiĩtĩkagia Githiri nĩ ahonokire, ndiĩtĩkagia Milka Gĩtaũ nĩ ahonokire, ndiĩtĩkagia Margaret Wangari nĩ ahonokire. Bwana asifiwe sana. Na Jojo iga ũhoro wa thũ ya marakara, ũgĩtigithũkanio na thũ ũkĩingatĩrwo thũ ya marakara. Na marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya kũũra, na no ũcine nyũmba ta ĩno yothe nĩ marakara, no ũrage mũndũ nĩ marakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũrĩa thũ iria twaingatĩirwo iratũcema. Tamba ũtige ũhoro wa gwĩciria thũ mũndũ, ta wĩcirie thũ roho, ũrĩa woimire thĩinĩ waku roho mũũru. Thũ ĩno mũndũ ĩ haraihu, no nĩ kũrĩ thũ ĩngĩ ĩ thĩinĩ waku waingatĩirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩ ĩragũcaria. Thũ ĩno nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩtaũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũmenye thũ ĩno nĩ kũingatĩrwo ndaingatĩirwo. Ũguo thũ ĩno na ndatũraga ndĩmĩkuĩte yarĩ mũrigo harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Thũ ĩno yarĩ mũrigo harĩ niĩ. Tareke tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa thama na twarie cararũkũ rĩu. Wehererio thũ ya ũmaraya rĩ, ũtũraga ũthekaga na arĩa wahũraga ũmaraya nao. Githĩ ti gũthama wathamire thĩinĩ wao, kana o magĩthama thĩinĩ waku? Wehererio thũ ya ũmaraya rĩ, arũme acio ũtũraga ũchatagi nao, airĩtu acio ũtũraga ũchatagi nao. Githĩ ti ũhoro wa thama ũthame na ũriganĩrwo? Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia kĩrĩa gĩtũmaga roho ũyũ wĩrirĩrie gũcoka kũrĩ ithuĩ, kũrĩ inyuĩ, kũrĩ andũ arĩa angĩ, na nĩ niĩ ngwĩciragia ti Ngai ũkũnjaragĩria. Ngona mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ akoragwo mbĩtwo wega akenagie Ngai. Mũndũ ũmbĩtwo wega akenagie Ngai, no mũndũ endaga gũkenia mũndũ mwenzake. Niĩ no korwo nĩndakĩohorirwo ũmaraya-inĩ rĩ, ndingĩaga kwaria na airĩtu acio na anake acio na atumia acio matigakĩone ningĩ ta ndetĩĩire mũno. Thama mone ta wetĩĩire nĩgetha kũgĩe ngũrani. Bwana asifiwe sana. Thũ ĩrĩa tũtigĩirio nĩ ya kwenda gwĩka ũndũ ũkenia andũ, na nĩwe ĩrakũgucĩrĩria kahora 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 kahora, tondũ andũ acio nĩo makũheaga ũhoro ma haiya wahonokire nginya rĩu ona kawaini ndũkundaga. Rĩu nĩ tondũ wa kwenda gũkenia andũ gakĩmenya ningĩ rĩ gatingĩgĩitwo ngĩonaga, nĩ kwenda gũkenia andũ. Ũcio nĩ roho ndĩronire mũritũ mũno, na ũrabatara gũkũmwo na andũ mekwo deliverance.
Bwana asifiwe sana. Ati uroigire riu ati we nduthiaga mugithi nduthiaga maruga ma nyimbo iria itagirire. Ndithiaga haya nginyona mugithi akiri iwa sister uratongoria akiri iwa cousin uratongoria ndungithie kumusupport kende githie ndikimunyitirire no ndikunywa kindu kiuru ngunywa mai matheri na soda ya ciana uga compromise kaundu kanini muno tondu thwire no iragwetha na ndiretekia ne agutigire thwino irendohie tondu ithiriro ni ikinyu. Jesu hakuhi kugira kanitha mwathani arogocwo. Thwingi ndirona mukiandikana ya marakara na kwaga kuohanira, unforgiveness. Riria waga kuohera mundu, Bwana asifiwe sana, ni ugwati munene muno. Tondu ringi moigaga ati ni ndamuohera no amenye tiga ni hanini, ni wohere no thenge ho no riganirwo. Andu aingi matihotaga kuriganirwo ni andu aria moheire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na tathi no ya marakara ya haranio self denying ni thunjuru muno roho-ini mutheru wa Ngai. Tondu hiukaga ta ruheni ona ringi uma mahoya-ini kana uma thabari-ini njega ukaigua ni warakara tondu thu ino ni iragutengeria ni irerireria gucoka kwayo mucii. Bwana asifiwe sana. Ni irerireria akorwo andu a Ngai turi ohore reke itu ohoro kuna. Akorwo ni tuthamite cioho-ini cia Saitani reke itukorwo tuthamite tondu uhoro wa thama abotige gwiciria uhoro wa itura riria uikaraga ona abotige gwiciria uhoro wa guthama bururi ugathie bururi uyu ungi tamba wicirie uhoro wa guthama mawaganu-ini, uhoro wa guthama bururi-ini wohoi wa mihianano. Ni umenyaga Isiraeli ikinya ria mbere ria guthama bururi-ini wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Tabecirie uri ungithama kioho-ini giki kiohoi wa mihianano. Tabecirie uri ungithama roho-ini uyu wa umaraya uthame no utige. Tabecirie uri ungithama roho-ini uyu wa gwicokia. Tabecirie uri ungithama roho-ini uyu wa uici uyo thame ari wewe. Bwana asifiwe sana. Tondu hinya no torania wa Ngai witu ni muingi na Ngai arenda tuthame maundu-ini na iundu-ini. Ngai ni arenda tuthame maundu-ini na iundu-ini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni arenda tuthame cioho-ini iria ciana tuoha. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Minyamaro iretwo na nyamara Ngai witu ni arenda tuthenge thiini wayo. Ngai witu arenda tuthenge thiini wayo. Iyo minyamaro twana nyamara. Ini oi thu ya maheni ti andu aingi mericaga. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni aturirikane. Ni turathomire hanini uhoro wa mathina macio twigagirira. Ndirathi hutiti ugo tondu ni turanyita wega na tutiri ageni
ũhoro-inĩ ũyũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mathĩna marĩa twĩigagĩrĩra nĩ marĩkũ ariũ na arĩ ithe witũ? Mũrigo ũyũ twĩigagĩrĩra nĩ ũrĩkũ wa kũgiria tumĩranie ngoro na Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ ũkanagio na ũkaga kũigua? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndamakire, ndũkanamake. Nĩ gwaku kwagĩa na ũndũ wĩhokete Ngai. Ka Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie athiaga na ũingĩ wa andũ? Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndathiaga na ũingĩ wa andũ? O acio kwanja matathiaga, acio mathiaga. Akorwo marutanagĩra 1000 igũrũ rĩkĩa matha moke marute 10,000 marigwo kagũthiaga atĩ. Moige atĩ haiya tũrathire kũrĩa gwa Stephen Mũgũtina ndathiaga kũndũ na kĩama gitũ tũrutaga 10,000 harĩ mũmemba witũ, no twathiĩ kũrĩa tũkorirwo ithuothe twĩna mbeca. Nĩ ta hĩndĩ twarĩa kĩama. Nyonire ndarora andũ makĩruta, ndaruta 10 ũcio ũngĩ aruta 10, ũgakora to nĩ Ngai wathanaga. Ndũkanehoke andũ. Nĩ ndirikanaga kwĩ ndĩraheaga Reverend Lecho ũhoro wa mũthuri ũmwe wa itũũra ritũ, na nĩ neighbor mĩgũnda igana ũna gwitũ, no ndarĩ mathiko ma mũndũ athiaga, ndarĩ ũhiki wa mwana wa mũndũ athiaga, ndarĩ kũndũ athiaga atindaga gwake agĩceha marigũ, no arĩ ndagĩtarĩ Kiambu na thibitarĩ ici cia thirikari. Ngane Kiambu angana kũndigĩrĩrĩkana wega. Na akoragwo department-inĩ ya kũgimaria ciana cia tũhĩĩ thibitarĩ, na nĩ oĩkaine mũno. Ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũhurũka, ndĩrakwĩra ona mathiko ma baba witũ twamuonaga aikarĩte hau hake nja ndangĩũka. Na hĩndĩ ĩyo mwĩndũgũ nake mũno bara. Andũ othe mokire kuona mũndũ ũyũ ũtarĩ kũndũ athiaga, magĩũka kuona magĩkora nĩ mamũthikire, na gũtuĩka gũtirĩ mathiko matigirwo mbeca nyingĩ ta macio. No ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, na kanitha ndathiaga kanitha, ndarĩ ũndũ ekaga, na wamũhoya mbeca cia kanitha we ndangĩakũheire. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakuirwo meciria nĩ mũndũ wĩke ũndũ ũkenie mũndũ nĩgetha agagũkenia rũciũ. Ndĩrarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio ndiũĩ kana nĩ ũkuma wega ũrĩa ingĩenda. Andũ aingĩ ũtonga wao maũhandaga moko-inĩ ma andũ nĩgetha makaũgetha moko-inĩ ma andũ thĩna woka. Ndĩrona ona tũthiaga mathiko nĩ bia, tũhande mbeca citũ cia mathiko nĩgetha tũgathikwo. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ona tũthiaga mohiki-inĩ nĩ bia, ti Ngai gũtũtũma kana gũtwatha. Na nĩkĩo gũtarĩ ciama cionekaga mohiki-inĩ, nĩkĩo gũtarĩ kĩhunjio kĩega kĩonekaga mohiki-inĩ, nĩkĩo handũ ha kiugo kĩa Ngai mathiko-inĩ rĩrĩa andũ makuĩte nĩ tribute cikoragwo ciĩ nyingĩ. Cia andũ arĩa mararutaga wĩra nake, taimu ĩkora ya andũ kũheo kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuna nĩ guoya atĩ nĩ ngũthiĩ mathiko nĩgetha ona niĩ ngathikwo, nĩ ngũthiĩ ũhiki nĩgetha Wairimu wakwa nake eka ũhiki mũgoka. He roho wĩ haha ũtuohete ndĩrerire Ngai anguũrĩrie na ndute na thomithie nĩgetha menye na ndaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ aingĩ mekaga maũndũ macio out of fear.
riu tono wakiaga guthie ri we ugagikati atia ugagiteithio no thina woka githi ndona turahanda indo citu turahanda thakame itu turahanda meciria maitu na mioyo itu guoya-ini kuria gukwitu nigetha na rucio kwite ndagoka iyo ngigithie kundu family iyo yothe thire oni magagiuka andu a Ngai tutiehoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirathire iruga kwa nyina wa ng'ania ndirakora iruga riu ri ni iruga ria kwarahura ngomi rirari kuo na ria mathaga ma ngoma no riu tondu mugutikire mundu ukihotaga ri gutire mundu wihotaga ndirona ngithie kuo tu ngithambie tuindo njoke ngeinuke uthire gutungatira ngoma ukenie mundu. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio ni ndiriciritie muno ngoria Ngai ni ngwenda guthomithia undu mwega roho mutheru wa Ngai ni ngwenda guthomithia undu mwega tondu ni tuhandite thakame itu moko-ini mandu nigetha magatwika wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kure mathina ithuĩ twĩgĩragĩrĩra na nĩ mehithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mĩnyamaro tũgĩaga nayo ya kwĩigĩrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ wana kũnyita wa kwĩigĩrĩra ũkanĩtio na ũkaga kũigua? Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga mwanake ndakanirie ũndũ ngĩmwĩra brother ũndũ ũyũ ũreka ti mwega na wĩra ũyũ ũraruta ti wa mũndũ mũhonoki. Endagia njohi na baithikiri wine and spirit go supply. Ngĩmwĩra kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ ti mwega. Twakoretwo tũkĩhoya nake one wĩra na nĩ njũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ ũguo no oige wĩra ũcio ndĩraruta nĩ wama. Otho tũtibataraga kũ-proof-ĩrwo tũtikoragwo na nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ti sarakasi. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ thikũ ithatũ rĩ ĩrarĩ prayer request ũhoere niĩ nyone wĩra nĩ tene mũno na rĩu wĩra ũrĩa wonekani ũyũ angĩkorwo wĩra ũyũ wakĩoneka thutha wa tũima mahoya rĩ na thutha wa tũima kĩrĩma rĩ inawe pastor kawo gũikara atĩ githĩ ti ndute wĩra na gĩkeno. Ngĩmwĩra wĩra ũyũ ũraruta ti wa Ngai na wĩra ũyũ ũraruta ndũragocithia Ngai. Ngĩmwĩra na niĩ ndirĩ ho wĩra-inĩ ũcio kwanja nĩ ndirikanaga njokeirie mbere ya yuthi. Akĩnjĩra nĩ thĩna waku ucio nĩ thĩna waku niĩ wĩra nĩ wakwa ũrĩa ndĩraruta na mbeca icio rĩ ona ndakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkanoe. Ngĩona nĩ arũra Ngai akĩndeithia nĩ rebu ĩrĩa rĩ ya kĩroho. Ngai akĩnjĩra ndũkamũrebuke na ndũkae gwakanwo nĩ marakara. Ũyũ nĩ mwana ndonithio arĩ kana ndagĩka-inĩ ĩyo ndareheirwo kana kaigana kana kanini mũno atĩ kena gramu 500 ngĩonio ge guoko-inĩ gwakwa ngĩrigwo kana ndaruta kũ na hĩndĩ ĩyo twĩ kanitha na nĩ mũthenya ngĩrwo tarora kana kauthi ndarora arĩ ngĩona nĩwe ngĩrigwo atĩ karagĩire kana. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo ũyũ nĩ mwana muongithie.
Bwana asifiwe sana. Murere yuthie kairu uyu nguruta ni na ndikire mundu rumere ngumuongithia atia hau hagia yokani nyongithia uyu ni githire nguruta nyondo ko iria riku ngirwo murere akinjira wira ucio ni kurutana ni kuruta undu uria gwika gutigirira ni acenjia industry yo yothe ya wine and spirit kwendia na ndanyue akiona witikio wake kimwira ni we kugarura no mbere ya ikugarurite uthikiririe na uigue ndigwitikira ure kijira te ndugwitikira njure to ni kura ndirora. Bwana asifiwe sana. Ihinda niriakinyire agithii o wira kama kawaida thiko ya mbere ya keri ya gatatu Ngai akiministera hoera mwana uyu waku no munyitirire ngimuhoera muno na ngimuthaithanirira muno ndagiko iyo ngihurira ndore twahuraga nao twahoyaga nao ngimira reke tuhoere ng'ania umuthi ruci-ini atanathii wira makijulika kwina thina gutiri na thina no munyitirire iyo haria mundu ari ngihurira ndu ta 7 mwanake ucio thite na kabaithikiri gake haria down home athiria kinyitwo ni mikora njohi iria kinyuo yothe icoka mbeca iria ndete ciringi ngiri 20 dirikana ciarengaga 21,800 agitunywo ciothe na nginya baithikiri ona ndaririkanire gucoka riri haria ndikitwo okire kanitha-ini pastor maundu maria ranjira ni mama hindu atihangitio gukwa kahuru nake mwene akigwa mundu wake ni anyitwo na ni ahuru na niora akimenya ni muyuthi wa kanitha muna okire kuo akimukora kuo ahoete akimwira nawe ya ndoitia ritu uithirie mbeca ciakwa waithie baithikiri yakwa waithie njohi yakwa ucoke uke guku gwitua muthaithi Ngai nake araherai to ni arakanitio na dana iwe akimugutharuhi na ni kanitha ni kuhoya arahoya tukimwira kanitha-ini gutirwagwo mundu na guku tikuo guka gwetiria mbeca cia njohi akiuga inyuĩ kĩndĩhe mbeca ciakwa ngakaba ithikiri yakwa akiuma kiuma ũguo barabara akiuga ndathiĩ kũgĩra borithi njoke nyitithie mũndũ ũyũ nake agĩkinywo nĩ ngari twara mbathi iria ciarĩ cietagwo ndiũrie kanitha na mbathi ikĩmũkinya twara ikĩmũthĩa choa akiuga mbũtũ kiuma rĩ tũgĩkora nĩ agwa na nĩ aringĩka akiuga ndatigana na mbeca icio na ndigacitie kanitha rĩngĩ wala ndamurekera amurekeire na ruo bare igathiĩ tambĩte nginya rĩu nake nĩ ahingire wĩra ũcio nginya ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mathĩna twĩgĩragĩrĩra ta rĩu ũyũ wegĩrĩrĩire thĩna kanitha-inĩ nĩ oĩ kanitha gũtirwagwo no nĩ oka kũgũthĩra mũndũ wake wa wĩra rũhĩkuo nake akiuma kuo Ngai akĩmũbundithia kanitha nĩ kani agĩkinywo twara na ona mũthĩ ndarĩ twara kĩara gĩkĩrĩ na gĩake na ciara ithatũ ciothe igũithira no twara ũrĩa twĩ ruo no nĩ ruo rwa kwĩgĩrĩrĩra ariũ na ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ngumo na andũ nĩ matũraga maririkanaga meranaga wakanio ũndũ nĩ Pastor John nĩ Pastor Githiri we ndũgeke ũkũrehithia thĩna nginya kũrĩ arĩa makwandĩkĩte na reke ngwĩre ũndũ ũcio watũmire andũ metĩkie Ngai na andũ mahonoke itũra rĩu ũkarigagwo karĩ kĩ kanitha ũkĩongerereka na ũkĩgĩa hinya na niĩ ngĩrumio ngĩrora na hamwe matirona ndĩrĩ na kanitha wakwa hingũrĩte no maroiga nĩ kanitha ndĩragarũra ũkarigwo atĩ ũragarũra kanitha wĩ thĩinĩ wao
Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga pastor ũrĩa warĩ igũrũ rĩakwa na arĩ o muoyo, ndiũĩ kana nĩ akuire, no ndĩrorĩte ndĩrerwo arĩ o muoyo anga, ũrĩa warĩ igũrũ rĩakwa. Kiumia kĩu nĩokire agĩkora tũthaithĩte Ngai mũno, twĩnengeranĩte mũno mbere ya Ngai na ayuthire twagĩkoragwo nao, na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonia mwanake ũcio na kũmũririkana. Twambararĩtie Ngai mũno na tũnenehetie Ngai mũno, na arutaga wĩra gwa kanjũ, arĩ pastor no arĩ mũthigari wa kanjũ. Agĩũka akĩnyitĩra na haha ũguo, niĩ ndoigagĩra ameni nja, ndutĩtwo nja tondũ nĩ aheirwo wrong information. Mũndũ ũyũ nĩ aragarũra kanitha, mweherie, nĩwe twatũma kũu, atũmagwo kũrĩa gwathũka tondũ ndetigagĩra. Agĩũka akĩnjoya ũguo, ndoigagĩra ameni nja, ngĩrora tondũ ndĩ mũkuhĩ ndamuonaga harĩa, na kwanja rĩ nĩ mũtungatĩri na okire na nguo cia kaingĩ akoragwo harĩa ũguo Pumwani Hospital. Hau nĩho akoragwo gate-inĩ, ndũngĩahĩtũkire hau. Bwana asifiwe sana. Akĩndutania nja, na tondũ arĩ kĩmũndũ gĩtugu kĩna hinya, niĩ kĩanduta nja rĩ, ndoigagĩra ameni nja kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra ndũkarie, nyiha, tondũ na niĩ ona niĩ ngona ndakĩrĩte mũthigari wa ndũkarie Githiri. No ũrũme ũrĩa wĩho ũinainaga nginya mbutu gũkũ, ũrenda rĩu kũrũĩrĩra Ngai waku na Ngai ũrainaina nginya haha, nginya iniũrũ rĩinainagio, ndiũĩ kana nĩũrona andũ agĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo kira Githiri, ndakwĩra kira, mũgambo ũranjarĩria andũ me hau ngaũigua no matiraũigua. Andũ makiuga atĩrĩrĩ, ũngĩona Pastor John akira, ũyũ nĩ mũũru kũmũkĩra. Nowe nĩ gũkanio ũrakanio, nĩ kanua karoho. Bwana asifiwe sana. Iakoragwo mbara na Ngai nĩ arekete tume kũndũ kũraihu honokio-inĩ. Ngathi kũmwĩra ciugo ikaraga kuma, ngerwo kira, rĩu yuthi nao metereire tondũ nĩ moya atĩrĩrĩ, na mũtungatĩri ũyũ witũ nake rĩ ndahakagwo macũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta gũtungata na mwĩrĩ na thakame. Mũgambo wa Ngai ũkanjĩra kira, ndakwĩra ũkire, okorwo nĩ ũkwenda ngũrũĩrĩre kira. No rĩu rĩ ndĩrakira andũ a Ngai, na nĩ mũraigua yuthi haha ndigicĩirie yetereire yone njamba, wekorwo nĩwe no ũkire. Andũ a meko proof atĩ wĩ wa Ngai mũnene alafu na wĩ mũũru. Nĩ mbara ciakwa kuo nditũ mũno cia kanitha. Haha Nairobi ndirĩ ũndũ itoneire, Ndondora, Kayole, haha Mathare, haha GSU, haha GSU kaneha, ndirĩ ũndũ itoneire matũra macio. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ruo itagereire thĩinĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũngĩgwetagwo Korogoco, gatũra getagwo nĩ karĩtwo kau karigana, kau nĩko karĩ koru mũno. We andũ a Ngai, nĩ ruo rwa kwĩgĩrĩrĩra, na nĩ ruo rwa gũkorwo wĩ training-inĩ ya maũndũ matiganĩte. Niĩ ngĩkira, chairman wa yuthi akĩnjĩra, we mũhunjia nĩ watũconora mũno we, nĩ wambĩrĩirie roho wa guoya, tũtigũkuma thutha rĩngĩ. Hĩndĩ ĩno mũgambo ngĩrwo nake kira, onake kira ndũkarie. Rĩu kwanja rĩrĩa aniatakire ũguo ngĩigua maithori magĩitĩka, ndaririkana mũgambo ũrĩa ũnyitire rũrĩmĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ng'endo nyingĩ na nditũ. Na gũgĩkorwo Sunday ĩno ĩngĩ nĩ kwarĩ ona ũndũ waharĩrĩirio,
wa makanitha ma yuthi ciothe thĩinĩ wa Embakasi, hĩndĩ ĩyo yetagwo Embakasi area na yarĩ nene mũno. Nĩ twagiana mũno ihinda inene na mũndũ gwĩtwo David Mwenje, mũndũ mũnyinyi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Gũgĩtuĩka pastor ũcio nowe ũgoka gĩthomo-inĩ kĩu, na nowe ũgoka kũrora yuthi, na gũgĩtuĩka Githiri ndakaheo handũ arũgame ahunjie ona kana ageithie andũ, nĩ ekũgarũra yuthi aya. Akorwo ndũrĩ wagerera mbara cia gĩthemba kĩu kanitha-inĩ wanyu, ĩra Ngai nĩ thengio. Tũrereirwo Perigamo. Bwana asifiwe sana. Rĩu makiũrania atĩrĩrĩ, rĩu tondũ yuthi matiĩtĩrĩka rĩ, na nĩ gwatuĩka nĩwe ũgoka rĩ, na mũhunjia witũ harĩa nĩ agĩire guoya rĩ, na ti guoya, nĩ Ngai ũgũkanirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩma nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ona nĩ ndethukia ngaiguaga ta njiguire guoya. Mũndũ ũrĩa wa Githiri wethukia ũkaigua nĩ njiguire guoya, no nĩ tondũ wa matũ ma Ngai na mũgambo wa Ngai ngĩkirĩrĩria na ngĩreka andũ marie ũrĩa mekwaria. Rĩu gũgĩtũnganwo Sunday thaa 8, tondũ kuma Sunday kĩroko gwĩtuĩka rĩu event icio no nginya igĩkorwo ciĩkuo, no nginya twĩke, no nginya gũthiĩ ũrĩa gũgũthiio. Na rĩu ona mũhunjia tũtiramenya kana nĩ ũgoka, tondũ we nĩ ũingĩririe guoya. Ngĩmera nĩ ngoka, makĩnjũria na ngĩkorwo nĩ ũingĩririe guoya ũmũthĩ rĩ, na no kanitha ĩmwe tu rĩ, kanitha ici citũ 10 cioka rĩ, ithuĩ ndũgatũconorithia mbere ya andũ. Ngĩmera mũtigaconoka, kwĩ Ngai matu-inĩ. Makĩnjĩra ũgeka atĩa, makĩnjĩra, ngĩmera mũkanjũria Wednesday hwa-ini hĩndĩ ya fellowship ũrĩa tũgeka. Makiuga sawa, ke tũkĩmũhe time. Ke tũkĩmũhe time. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩgĩragĩrĩra, nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na Ngai akoragwo athingatanĩte na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ingĩehirie nĩ kwĩrũĩrĩra. Thĩna wa kwĩgĩrĩra no ũngĩonekire, tondũ no aigua mũhunjia nĩwe warĩ igũrũ rĩakwa, ndarĩ thĩ wake. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩndeithia, ngĩkira, ngĩhorera, no na niĩ ngĩrumwo mũno nĩ yuthi, ngĩrwo ndĩ guoya, ngĩtĩkĩra gwĩtwo kĩguoya, no igũrũ nĩ rĩathamakire. Rĩu Wednesday mokĩte othe maigua ũrĩa ngeka Sunday, tondũ matirenda kũbĩo. Ngĩmenya aya tondũ nĩ tũnua werĩire aya, thiri ĩrĩa ndĩ nayo ndikũheana yothe. Ngĩta andũ erĩ, ngĩmwĩra ndĩrenda mũtuĩke aira a ũhoro wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na mũnjĩrĩre atĩ andũ aya matiĩmenya ũrĩa ngwĩka. Ngĩmera ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ tũkahunjia, nĩ gũkahonoka andũ 77, andũ 77, na wĩra ũyũ wothe ũharĩrĩirio nĩ Ngai, na nĩ niĩ Ngai ehokeire kwa ihinda rĩrĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ ũhinge. Mũndũ ũyũ nĩ kũrwara ekũrwara na agakoma thibitarĩ Thursday, akome Thursday, Friday, Saturday, Sunday mũru mũno, Monday aheo rũtha. Na nĩguo gwathire, na gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ arwara, gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ akoma thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyire ũrĩa gwathiĩ kana ũrĩa gwaikara. Sunday niĩ ngĩroka ngĩmenyaga ndaroka, ũguo na wabici nene ndĩahotete gũtũma mũndũ wa kũrũgamĩrĩra.
agietererwa kiaga guka ni kiama gia kanitha ngirugama ngihunjia gukihonoka andu 77 uguo ni tuohagwo tugatumwo thibitari nigetha wira wa Ngai urutike ni thina wa kwigirira. Bwana asifiwe sana. Gukihonoka andu 77 twarikia ri ngita andu arieri ngira riu mere yuhoro uria roho wa Ngai aministeire. Ngai ni anyitaga mundu karau akamuhihinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na arithe witu. Mari Ruci-ini gikinya thaa 2 akihura thimu akihurira munene wake akimwira ni ndinahota guthie kanitha ira akiuga no raregire gutwira niki ni urakomire thibitari no rari ku ni Githiri anding'ori ya tarike tori uria kurathire atia kurahonokirie andu 77. Bwana asifiwe sana. Ngimera ni arekio kiria kiramunyitite ni kimureki na keheo rutha okirietetie transfer. Ni kuri na bara nginya cia mirimu tugeraga iguru ria cio ni tondu wa kwigirira. Mwathani erogoco mathina macio no ni ndigirireire. Bwana asifiwe sana. Na ni uwe thina uria wigiragirira Sara Musai. Bwana asifiwe sana. Ni uwe thina uria wigiragirira ni undu wa kwaria, ni undu wa kwaga gwathika. Ni kuri na mathina maria twigiragirira ariu na arithe witu. No nginya tuthame cioho-ini ici cia kwigirira. No nginya tuthame maruo-ini maya ma kwigirira. Ngai witu ni mwihokeku. Ni rugendo ruritu muno. Ni ndirikanaga hindi twathondekete crusade haria Kamuru shopping center. Na tutithomete no tuli thiini wa Jeremia 10 kamuraini ga 20 ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Atugatiri amwanane muno na angi magithire mabururi ma nanja makoririo hindi ndanengerwo microphone ndugame njukua-ini hunjie. Umwe agiuka aguthanitie microphone hua ndu kuhunjia guku ni ugiire na beba muno. Ngimurora na wandu wothe makihinguria maitho makiona akigutha microphone. Yari bara nditu muno. Na ndakuhe uhoro uria wiho uria ungi nake agiuka akirugama mbere yakwa akiuga ni ithua nene kanitha-ini uyu na crusade ni ithue ihaririirio ni ithue turahunjia we urahunjia witagu. Na tondu akiumite Githunguri nao maciarirwo Nairobi ri ni mabonsete na hari umwe ndiraririkanirie horo ucio rema ni uririkanaga ni wanguthire microphone mbere ya andu akijira na nie ni uyu gutondoira gwakwa kwambiriirie hau ni umenyaga uguo we ni ndia hunjagia gitondoiraga ngimwira ucio akiri thina wa kwigirira akiri wegereire thina ucio pastor. Bwana asifiwe sana. Ningi hunjagia gitondoira ona itakimukanagia kiugo itagitondoiraga tene ona andu mamuririe murimu uyu warutire ku ni thina wa kwigirira ariu na arithe witu. Kiugo kia Ngai ti kiugo gia kurwo nakio. Ona gitutuganaga na uguo mundu akainama mutungatiri tiga kuinama ni Githiri uria wa nding'ori. Bwana asifiwe sana.
ona harĩ mwe twathire gũkora na mũini ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩciria tũtiũwaine he handũ twathiaga nake wĩtagwo Elijah akĩnjĩra reke tũgere haha tũgeithie Bishop Murata wakwa mũnene mũno kimwĩra ndigũkũhe ũhoro we reke tũthiĩ wone kana nĩũkũnyitwo ũgeni akiuria ng'ani ekua ona nĩ hĩndĩ ingĩra tũkĩingĩra wabici Bishop wenye na hakuhingĩra rungu we mũnene kamuoka nao ndĩroria atĩrĩrĩ ndĩna handũ ngũthiaga kwĩna ihĩrĩ irokĩte kuma mũrĩmo nĩcio ngwenda mũtungatĩri kĩrĩma mũndũ atuĩka confused nĩkĩ ona mũthĩ ndirĩ ndamwĩra rĩu nagenya nĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩ riri wa Ngai ũraingĩra kũndũ ũkona mũndũ nĩ atuĩka confused no nĩ aramenya nĩ handũ harĩ Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witũ twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 19 na 20 tondũ na mathaa nĩ mathira. Woiya wakwa nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. No nĩ kuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ ti therũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Mathĩna ma kwĩgĩrĩrĩra no nginya ũmakirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. No nginya ũmakirĩrĩrie tondũ mathĩna ma kwĩgĩrĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maingĩ na mangĩ ũkoragwo ũkanĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkaga gwathĩkĩra kana ũkaga gũtaũkwo nĩ Roho wa Ngai. Mangĩ ũkoragwo ũkanĩtio nĩ mũndũ wa Ngai ũkaga kũigua na ũkaga gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Target ona twambe tũtige ũhoro wa hema yakwa nĩ yanangĩtwo tondũ tũtikwenda tũrũgarũge ndĩramwĩrire ũhoro wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Take njokera rĩngĩ kamũraini ga 20 kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Woiya kamũraini ga 20 ka 19 sorry nĩ 19 Jose nĩ 19. Woiya wakwa nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno no nĩ kuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ ti therũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Kamũraini ga 20 gakoiga atĩrĩrĩ reke tũthome ũguo. Hema yakwa nĩ yanangĩtwo onayo mĩhĩndo yayo yothe ĩgatuĩkanga. Ciana ciakwa nĩ ciĩthiĩrĩire ikanjeherera na rĩu itikĩrĩ ho hatikĩrĩ mũndũ wa gũcoka kwamba hema yakwa onarĩ ona wa kuohorera matama mayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tamenya ona wetu ũkorwo ndũngĩrĩ hau ũrĩ nĩ thĩna wa kwĩgĩrĩrĩra wa gũikirie hau rĩu gĩkirĩrĩrie no tondũ nĩ kũrohoranwo nĩ thakame ĩrĩa ĩ hinya mũno na ĩrĩa theru mũno tiga kũigua kĩmaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ tondũ ũrona mena wonje nĩ wonje wa kwĩgĩrĩrĩra. Andũ aingĩ tondũ ũrona mena wathe nĩ wathe wa kwĩgĩrĩrĩra nĩ kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũteithie na amwĩke maũndũ mega. Na ngetĩkia kwĩna hinya na angĩkorwo nani ndanakũgerereria thĩna-inĩ hihi itoĩ kana ũtoĩ Ngai akuohore thĩna-inĩ ũcio tondũ nani no ngũgerererie thĩna-inĩ onawe no ũgerererie thĩna-inĩ Ngai atuohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya.
Kuu Kamuru ndanatunyirwo microphone ndi njukua-ini ndugamite ngithi kuhe andu kiugo kia Ngai. Na hindi iyo tutongoretie rwimbo rugoka wega muno. Nao ada ne magiuka Prado ikiigwo mwana hindi ni ndionete Prado ndacionaga hindi iyo na trupa sikaigwo mwana na mwena uyu ni kamundu kau tu. Hindi iyo kihoyo na ndurasigwa kuna andu maroka mabatite njukua unyitite microphone uguo kiuga wagirire gokege kuchua na Ngai akahe andu kiria makahinguria maitho inete akurathi na mbere uria tunya uria ungi microphone niki. Ngai ndukananyime muoyo. Bwana asifiwe sana. Nologia gukakarugama mbere yaku agakuhitha utige kuoneka. Riu no conokaga no koragwo na thina, no koragwo na ruo. Githiri uyu mwaku nikagakire wi uyu mwatunyaga microphone njukua-ini ri akire wi uyu mwageragia kuhingiriria ri akire wi uyu. Ndukanahingiririe mundu wina utungata wa Ngai rucio ni wakoimira na ni ugaconoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai ni ari tha nyingi na Ngai ni ari utugi mwingi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na amwike wega ariu na ari ithe witu na twitikire kuma cioho-ini cia kwiyigirira. Tareke ngwire ungiaga wohaniri thiini waku no tu andu acio the arata ndungithie mbere ndungiumira. Ngai ndatwaranaga na ngoro ya muku na ngoro itarohanira na ngoro ya ruthuro na ngoro ya guturia marakara. Ngai atwaranaga na ngoro ya guturia kirigiriro. Bwana asifiwe sana. Ni maundu maingi muno mangiona ni manjiraga na ndukaria una nona twekire kundu kuna ndukaria muna nona twagwikire turekagire ngama ni wega kumaria magatwika uira. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na amwike wega na nitumwendete ni tondu wa Mwathani. Kiugo iki Ngai kwi hindi gikumanaga, kwi hindi githaithanaga. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi kiribiukaga, kwi hindi gikanagia. Ni wega kumenya mugambo uria Roho Mutheru wa Ngai arenda uhuthire tondu mathaa matihananaga na mithenya ndihananaga. Ngai amurathime na amwike wega. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tutigũkĩonana hwa-ini ndimutige moko-ini ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel wa Ngai nake atũtwarithie wega na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire Murata ũrĩ hinya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota. Theophilus TV nĩ Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ Murata wa Ngai. Theophilus TV